Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minista wa Mĩgũnda Jacob Kaimenyi, thirikari nĩ ĩrongoreirie gũtuithania macira mothe ma mĩgũnda ĩrĩa tũrage rũĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ kwambĩrĩria mweri tũrorete. It is time this matter, with all its complexities and sensitivities involved, is confronted and resolved. Oho Kaimenyi nĩ athiĩte na mbere na kuuga ũteti bũrũri-inĩ nĩ ũhũthĩkĩte na njĩra nene harĩ gũcũngĩrĩria mbara cia kĩmĩgũnda na ho kũgayũkania andũ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Kaimenyi nĩ ongereire kuuga nĩ meharĩrĩirie gũtũngana na moritũ kuona mbara cia mĩgũnda ikoretwo kuo kwa makĩria ma mĩaka igana rĩmwe. One of them is political. We shall be fought very hard. That I can tell you. The other risk is legal. People shall be forever in court. Na kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia, it's not enough to investigate. You must prosecute the people who are involved. Ningĩ Minista Kaimenyi nĩ ateterithĩtie to nginya makorwo magĩthingata mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ya ũma kĩhoto na wĩiguano nĩyo TJRC na riboti ya ndũng'ũ gũtuithania macira macio. Politicians use these reports or commissions to divide Kenyans along ethnic lines or other lines. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya mĩgũnda Mohamed Swazuri nĩ ugĩte megũkorwo makĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrĩ katiba-inĩ harĩ gũtuithania macira macio. So the legal framework to redress historical land injustices is provided for under Article 67(2) of the Constitution of Kenya, which enables the National Land Commission to initiate investigations on its own or upon a complaint and recommend appropriate redress. Oho Swazuri nĩ ateterithĩtie mĩena ĩrĩa megũkorwo makĩrongoreria na njĩra nene mweri tũrorete. Majority of them are from the following: Mombasa, Kilifi, Kwale, Nandi, Murang'a, Narok, Nakuru, Kiambu and Nairobi. Nĩguo cira wa mũgũnda waku gũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno no nginya gũkorwo gĩthagathago kĩa mũgũnda waku gĩkorwo kĩrĩ gĩa kuma mwaka-inĩ wa 1895 nginyagia mwaka-inĩ wa 2010 mbere ya kũhĩtũkio kwa gatiba njerũ. Gũkorwo gĩthagathago kĩu nĩ gĩacũngĩrĩirio we kweherio kũrĩa wakĩte, ũkorwo nĩ wandĩkithĩtie mateta maku thĩinĩ wa mĩaka 5 thutha wa watho ũcio kũrugũrio mweri tũrorete, na gũkorwo mateta ma mũgũnda ũcio matingĩhota kũninwo nĩ igoti. O kahinda-inĩ o kau Ministry ya Mĩgũnda nĩ yugĩte nĩ yamũkĩrĩte riboti ĩrĩa yetĩtie kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania yĩgiĩ Ministry ya Mĩgũnda na nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkĩria maabithaa ayo arĩa mangĩkorwo makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.